Barothi TV wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũretwĩrorera wĩ Kenya na wĩ nja wa bũrũri. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria, and as usual make sure no subscribe mbere ya kwĩrorera kĩrĩa gĩothe tũragwĩkĩrĩra haha. Ũkamba gũ subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ kĩndũ gĩothe kĩroka thĩinĩ wa TV ĩno itũ. Mwaka ũyũ ndĩrakũria nĩ ngũikara ngĩceragĩra ahũri biacara thĩinĩ wa program ya Jenga Biz, nĩ tondũ nĩ tũrabatara kũinuana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo na rĩmwe na rĩmwe mbeũ njĩthĩ nĩ marabatara gũikara makĩnyitagĩrĩrwo ikĩro-inĩ itiganĩte, na koguo thĩinĩ wa Jenga Biz twĩbichaga andũ arĩa mareyũkĩrĩria, andũ arĩa marĩ tũbiacara-inĩ tondũ tũtarĩ tũnene tũrakũra, andũ arĩa marageria kwendia product ciao, andũ arĩa marageria kwĩingĩria thĩinĩ wa market nĩgetha manĩrĩre biacara ciao, tũkamanyita guoko, tũkaingĩrana nao na tũkamenya kĩrĩa mekaga, na mũno makĩria ona tũkahota gũthiĩ hihi biacara-inĩ ciao kũngĩhotekeka, kana kwendia product ciao kana services ciao o haha mĩtambo-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũmwe wa cambĩki aitũ, tondũ nĩ no njuge nĩ cambĩki aitũ, tũmenya nĩ through our platform, nĩ gũkomentaga, metagwo Tamara's Family. Na rĩu ndikĩrĩ neri, ndĩna Tamara ũmwe tucerere mũthenya wa ũmũthĩ tagwo Mr. Martin. Karibu sana Mr. Martin. Thank you muno. Uko salama? Kabisa kabisa. That's good. Yes, yes. Nĩ tondũ nĩ nguona kũrĩa YouTube ĩta Tamara's Family, no mũrakĩgeria na your wife. Yes, yes. Gagĩcokia ngatho nĩ tondũ one gũtuĩka cambĩki wa mũndũ wĩ online tawe ti kawaida. Nĩ koguo nani ndoiga na nĩ reke ngwĩte wa mbere menye nĩ kĩmwĩkaga na Tamara's Family nĩ kĩĩkaga, harĩ ũndũ ũngĩ mwĩkaga, nĩ atĩa tũngĩinuana, nĩkĩo kĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, na bo tũgeithie na kamera ĩno. Yes. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ, ha marĩtwa njĩtagwo Martin, na kũrĩa mitandao twĩtaga Tamara's Family tondũ twĩkaga maũndũ ma family. Mũthĩ ndinahota gũka na mũtumia wakwa no nĩ tondũ o mũthĩ tu mũthĩtĩkĩria ngoro ndinoka nake ndema tondũ hena mawĩra arutaga na ũmũthĩ ndamwĩtĩkĩria. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga arutaga nĩ mũrugi njorua wa keki. Nĩ ũkũigua na ũngĩahitha hau ũgehe mawĩra arutaga na out of no igua mũndũ akwĩra tũrugĩre keki tũ confirm. Nĩma arugagĩra kũ? Arugagĩra harĩa handũ hetagwo Juja, na nĩ arĩ nduka yake hau ũguo ĩtaga Tabby's Kitchen. Tabby's Kitchen? Yes, yes. Oh, nice. Yes, yes. Hau nĩ harugagĩra keki? Piu. Wenda keki cia ũhiki, wenda keki cia igongona o rĩothe, hau naho akoragwo. That's good. Yes. Thiĩ na mbere introduction. Yes, twĩka maũndũ ma content ya family, na mũno gĩtũmi kĩa twanjia content ya family nĩ tondũ twendaga kwarĩria ũhoro wa andũ aya anini marahikania. Sure. Na kũmonia nĩ possible kuona kĩhiko kĩega ona ũrĩ mũndũ mũnini, tondũ ũhoro wa kũhikania rĩ, andũ aingĩ nĩ mawĩtigĩrĩte mũno, especially young people, tondũ wa rĩngĩ hihi the fear of unknown, kana rĩngĩ gwĩtigĩra ũhoro wa responsibilities na maũndũ ta macio ũguo, kana rĩngĩ kũringana na ũrĩa andũ monaga mitandao nĩ mũkuona rĩngĩ expectations cia andũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩhiko. Rĩu hau nĩ hakoragwo na rĩngĩ ũkona andũ aingĩ nĩ marĩtigĩra ũhoro wa kũhikania, nĩkĩo gĩatũmire twende kuheana ũhoro wa kĩhiko gitũ na kuonia andũ ũrĩa twĩkaga maũndũ maitũ na nĩ possible kuona kĩhiko kĩna thayũ. Yes. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruai, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. All right, that's good. Koguo mwaragia maũndũ megiĩ mũikarĩre mwega wa young couples thĩinĩ wa kĩhiko. Yes. Of course kwenda bara nyingĩ mũno cirikĩrĩ thĩinĩ wa young couples. Nema. Na nĩ mwanga nĩ muohekaga mũno, mwĩkara rĩmwe mũngĩgĩra video. Nĩ ũndũ ũkoragwo ti ũndũ mũhũthũ ona andũ magĩka content ya family, especially mwĩko nĩ mũraruta wĩra mawĩra tofauti. Tondũ niĩ kũrĩa ngoragwo rĩ, rĩmwe nĩ thiaga nginya kiumia kĩmwe ndĩna gũkũ nja na kĩrĩngĩ akorwo mawĩra-inĩ make. Rĩrĩa twacemania rĩ, ndiũkiuga ndikĩraramũhirie. Nĩ ta guo tondũ rĩ kũringana na ũratarĩria rĩ, reke tuge no taguo tondũ mũndũ arathiĩ kiumia kĩmwe rĩ
anyway. Yes. Let me hope no ginukaga. Ninyinukaga. So ni moja challenges ya young couples. Nema. Bakora kinya ne mwahikani na mundu akwa kenya guthuka gatara miaka iri. Nema. Yatha kanya muthothi gika ata kuria kindu. Not to do igenda kuga ati ni undu wa ni undu mwega uguo muno. Ndigi advocate for young couples. Muika muri long distance. Tondu hane handu ha kuya kana kuimenya. Ha ni umumenyanagira. Yes. Ukamenya weakness yoyo, strength yoyo. Nema. Uria mungihota ku handle weaknesses icio na strength icio. Nema. Anaga kiko kigithie miaka mingi. Nema. Riu Bwana Martin. Apart from mutumia ukone erugaga. Yes. Mbethe kwanyu niku twambiria wono twandie mbethe ndiwe na kwanyu gukogwe. Ma tuthire twaragia ni ndio kwanyu niku. Ni njereirwo mwena wa Nyeri. Ngarererwo Naikuru. Ngathomera Naikuru. Ndarikia ri ndarikirie haria 27 ni maundu make harira mahanire. Okay. Sorry for that. Haria maundu mahanekire 27 ri niguo twaumire Naikuru ngiuka mwena wa Nyeri gicoka Nyeri. No ngiuka ri ndakoto ndarikia form 4. Koguo ndokaga nyigire college. The fact that aciari akwa ni ma affect ni 27 ri riu ho ni ho ndonire nyanjie kuhanga. Okay. Right. Kwa ucio niguo ngaciarirwo Nyeri ngarererwo Naikuru ngacoka Nyeri wira. Yes. Warikia shukuru wathire tamawira-ini ma mithembe rikungu. Especially before tukikinyithio kwa hiyo da komenya mwita maras family. Yes, that single life. Yes. Warikia shukuru na of course mundurume wothe eciragia Nairobi niyo aje yothe ya muturire uyu. Yes. We ukurikia na uke Nairobi wambiririe wira immediately. Ndianjiriria Nairobi. Na ti undu wari hakiri-ini ciakwa ati no nyanjie kuruta wira ndarikia form 4. Tondu andu aingi makirikia form 4 especially ki mundu hotete kuhetuka wega ri. Ririria ria mundu wothe ni guthie university. Koguo ni ngiuka kwanjiriria wira ri. Ti undu wari mubango. Koguo ndarikia ri ndokire Nyeri na ndanyitirwo guoko ni mayanko. Akinyonia tumaira tunini twa hawking uguo kidogo we ana supermarket no wanjiriria atiriri ndigukuhira wa supermarket tondu ndenda umenye biacara tondu ndakuiga haha uguo ndukumenya uria biacara cinginabe ini ndakuoha riu ahire tukecoro tunini akinjira atiriri ukanguonia ria ndanjiri tondu nake anjitio thi ngianjia kwendia indo cia mutumba ndroni hingo murage akiuga murage wa modern furniture akiuga mutumba kuri ndagia nguo Nyeri ni kuo ndagia nguo ngianjia kwendia indo cia mutumba kidogo kinyonia haka mukunji Nairobi uri indo cigiragwo ngianjia kuruta wira wa biacara kidogo giyukiriria no gacaga indo icio ndingikite otumahitio ro tunini ongiruta biacara icio tondu ni kurikana ndarutire wira mwaka umwe na ngiukiriria muno ki biacara na ngihota kuigira kinyuthi na ngihota kuigira business ni ya taxi. No ngihingicwo ndi mundu akinjira atiriri ati NYS ni marakiwa nai na ni ndo NYS ni wira andu mathia tondu nderiragiria muno guthoma kana ku advance ri ngirwo na warikia NYS muni athia gwathomithio no na ni tondu wa kwaga ugi gitiga biacara ciakwa cianjitite muno ndahotaga gwithukumira wega biu ngitiga ngithie NYS na hau no njuge muno especially uri mundu munini ri ungikona kaundu karakuhe mbeca ri ni nyonete wega wa gukorwo consistent no ndu tondu ko njuga ko ndarumirie hingo iyo ri no ko hihi ingire mwega ukirwo ri andi. Yes. So uguka kuhika orari NYS kana acha hadi NYS ri kwari kindu 20 ito mundu menero wa kaundu kare karatuma aigue na stability njega ya kuhikania ema ngiuka kuhikania ri hadi NYS kwari kindu 2012 niho ndaingiririe NYS ngitiga biacara ciakwa ngithie NYS miaka iri ndaitangire miaka iri riu ngicoka kuma NYS ri ndiumire ni kurikia guthoma ndaumire ni kunoga na kurakara ndari hakiria etagwo NHU ndio wathomagira kiasa guthomera ndiarikirie ona ndiajirie guthoma tondu hau NYS ithiaga ri andu manjagia training ya etagwo paramilitary training then tukaigira kindu gitagwo nation building toma nation building ri tugathie kindu gitagwo vocational training guthoma kothi riu ni ndakinyira handu ngigua wira ndiraheo niguo hote gukorwo ngithomithio ri ti wira urarikana no ringenda gukorwo ngika tondu rutaga maira mangi maritu muno ma kurangira
iyo soja ngiona ni haria nyumite ri ndibati gukorwo ngika maundu macio niguo heo kothi ya diploma ngirakara ngiuga ndigweterera tondu ndari ndute wira ucio miaka iri niguo heo kothi ya diploma na kura nginya gwa borithi Githurai mbeca irathondeka ticio urendaga ohana gucomoka ni ngucomoka so riu gucomoka uthiku ni ndacokire nja ngiuga atiriri tondu na experience kidogo ya wira ri ya biashara ri kiuga atiriri ore ndarutite mawira ngeigira kinyothi na ngaigira biashara-ini ya taxi ri no guo nguka ndute wira nyone biashara ci guthomithia college riu hono ndaugire reke nyume nja hurane ta arumia ri angi ngirikani no horo ciwa NYS ngicoka biashara-ini ciakwa no ria ndacoka ri ndakorire kinyothi giakwa ni kiarirwo ni anake biashara-ini cia taxi ni cia ndanjiririe from scratch tondu ngoma ku kwa NYS we ku andu makoma ku aya yeni miaka 3 boima ukariganirwo ni we muhotaire guthii wauma ri gukurigana nta college ndu mathia college okay kwenda ndu marika college magathi makona wira kwina angi marika college magoka guku kwika ate kurura okay kau hena possibility ya onori riu we waumire guthii ku no kundogeteire kurike na umiro gicoko nyiri na tondu ndai na connections kidogo cia maira ma taxi ri ngithi ngioga kari ga taxi ori ngianjiriria ringi from scratch ngianjia guthukuma ngianjia gupiki oro ringi riu later 2015 ri niguo ndahotire gwicokia college na mbeca ciakwa ngithi ngithoma ũhoro wa graphics and designs na animations okay yes all right yes haya thaici ni kiureka undu ria tumite tukorwo twi haha ni ureka thaici nema no andu ingi ni makona thina wa gucaria nyumba na ringi na ringi mwirore ni jo ni ukinya handu kari ni by the friends ya komana rio besha muno ni mekora ugathi wakora kibao kendikitwo handu ati 1 bedroom gitwe robu 2 bedroom giri 16 ugagiciria tondu enda gwetha agent wa kawaida ri adakuria matano kwenda uyu urona ki wao-ine hebiste yakwa arigo besha kiri wega biu igituma ginya deposit no hari atumire deposit thimu ndio irwo ringi wira ucio ni uri mikora mingi muno and I'm happy to introduce mundu gwitwo Martin ati ucio riu niguo wira uria rirutaga na we araruta na njira njega ti we rutagwo ko ndio watuika ati we ni uracaria nyumba ya guikara ndingĩka ni guturaga ni ngirite macinani kana no guku Nairobi nigetha hindi urenda nyumba buruburu na gutire mundu uyu buruburu ucio ni wira wake no urerutaga wira ucio ta tutaririe concept ile urahuthira nema ni ndaumire nyiri ngiuka Nairobi na ria ndoka Nairobi ni ndathenikie muno gwetha nyumba okay tondu ndakuma njuke njethe handu he gukorwo he very convenient na wira ndaruta riu hingo ngietha nyumba ri tondu tweka content ya family ri tukenje gwika content ya vlog gwetha nyumba Nairobi na twame post ri ikona a lot of reactions andu makenje kuhuragira thimu tondu ndekiri namba ciakwa cia thimu hau ati no muona nyumba hihi ya mbeca ici no nyone nyumba ya ngiri 10 1 bedroom ringi hata Githurai uguo ngikara muno ta mieri ina video igipiki muno andu mahuragira thimu nginya ngiuria atiriri hihi no ko hae na biashara haha uguo tondu ko mundu ringi aratinda giku andu ni matinda makihurira thimu no nyone nyumba uguo rimwe ngiuga atiriri ndureke ngerie undu uyu njuge ni njithagira andu nyumba na ngiuga ni njithagira andu nyumba mutiatukire itahurirwo thimu ithatu ndenda 3 bedroom either Juja ndenda 3 bedroom itakiritie ringi Ruiru bypass uguo tondu mtawa wira ringi ha Nairobi na ndenda handu ingihota ku access wega riu no ndecirie atiriri ndureke ndute undu urori muri biashara. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruai, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Ndu no ndajirie gwethera andu nyumba no ngikorwo ri hau urenda guthama uhoro wa guthama ndukori muhuthu wambe wethe nyumba utige maira maria uraruta uthi wethe nyumba wambere ko within your budget
na location iko iri njega kuringana na haria urarutira wira so nikyo ndagwire ndimuhe that convenience ya maundu ta macio okay. Ko getha nyumba handu hothe Nairobi kana Thika Road nikyo ndanjirie wira ucio so for now ni Nairobi na Thika Road kugo ni uguthio expandite matura-ine maria mangi okahoro to no mari gwethaga ene manyumba macio magakwira riu ndio ni no yethagira andu nyumba cia guikara ndukimerire eno yakwa na ndire na tenant kuma last month ona ogo urikoraga riu uri hana mundu ari wiranagira jamu kuri ari nima iwe no tuthimo ukoraga keri na tuthimo gwe jamu acha gaikirio igana tugerere ku gera kia burodi aikirio igana mundu ucio kima huini akona mbeca ena bia so na kiki andu maiga Kenya gutiri mbeca nima that simple nima ndirabatara gukorwo ati ndenda guthie kuruta wira KU ngwire atiriri eri ya rifaro ri ngethera nyumba na hau uguo ngethera nyumba Kahawa West ngethera nyumba Ruiru ndandikirwo JKUAT ngethera nyumba Juja ndandikirwo ni Mopham na gugu geria Utawara ngethera nyumba Utawara you see that simple ona uce maina mundu arakwira atiri ndutaga wira Westland na ndienda kuhuthira fare makiria shilingi 50 ndenda wikara waruku aruku ni hari wikinya kageni ndera nyumba waruku ndikagerie fare ya shilingi 50 kuringana na mushara wake hari urenda athake na fare ndu munginjira uguo bado no ngwethera kuringana na location iyo nguheredia cio te kuhuthira fare ya shilingi makiria ma 50 yes wow yes washiririe ni undu wa experience yaku kana he kindu gya kumotivate ire itondu woiga ni experience ya gukorwo ati na wethire nyumba muno ngigaceto Nairobi is it just experience kana he mundu kumotivateaga wa mbere ri Nairobi ndikoragwo iri huthu na ndikwenda kiguta riu gitumi kianjike undu ucio ri one tondu ndenda gwetha no ndenda mbeca tondu ndigika maundu macio tuhu no njire imwe ya kugeri sustain niguo ndecirie maundu maria njikaga ri as tigwenda kuwa ni side hustle tondu maundu maria njikaga mako ndiko day free most of the times you got say ni kaundu kari kangeingika nyongerere mbeca kuringana na uria nyonaga mbeca riu ngiuga reke tonandikire mu biashara ri reke rero ndimitwe biashara koguo no njira ya gwetha mbeca ndita mundu munini tondu ningihikanitira ndina mwana ri me tokinya ndikimendere mutu yes wow hena namba ya thimu yes rora kamera eno mere ri we wenda guotherwo nyumba ya guikara mandi mere hau yes we uri hau renda guthama na hihi maira maku matiragwitikiria ume uthiugethe nyumba na hihi no koringo ndukiwe Nairobi wega no koringo ri matura mangi ta Naikuru kana kundu kungi hihi na nirona that uhoro wa gwetha nyumba uri inconveniencing ndi hantu undu ucio gwethere nyumba kuringana na budget yaku na kuringana na location ira ungienda nikyo ndi haha uguo namba ciakwa cia thimu ni 0714 431 036 0714 431 036 koragwo Juja koguo no nginjira hihi wenda nyumba na rucio ninguhota kuingira Nairobi ngwethere thank you muno all right yes kayo cio no matini wa gwethera andu nyumba ndoi wa raw material huyu nake ti wa raw material kono matini wa gwethera andu nyumba na ndoiga uguo tondu kuri andu ingi muno gukuona mendaga nyumba kundu mundu angiikara ati ndiatirwo wira na hukayore ingiruta nyumba kukayore one bedroom ita irari njira 8,000 afu ndu mendete nyumba cia raithi ni gukugana na andu ingi muno na ne waingi he andu mendete nyumba nene cia raithi ni ndimenya nyumba icio ciakagwo marenda quality no matienda kuria ihe andu bakoro bana uguo no ngeini ukimateithia tondu nyumba icio ciri okuo ni haria mateurura guciona no we no ucione nguciona it is interesting Nairobi no ndumuga gutiri wira na mawira meko ne andu marega kumaruta ni tondu ndigakirite ngagia na idea teo ni kuguo ria wagia na idea ndio na ndime embrace ngetha njirire andu na nigetha andu aya ari mamenye ati wira ni wira na andu matigacagure wira tondu no uhuthie very soon gukuona wabici yaku iriruta wira wa kwamukira thimu toika we gwena ikuru wenda guthama Nairobi ri wenda guthie gukama ngware satellite kana handu etagwo Mombasa etagwo coast wenda guthie thamira satellite coast kana that way koguo wira ni tutanarikie njuge ndiriri na kondu gwiciria ngiuga
wauga horo andu anini gwiciria gwiko na wira ni ndanakorwo hi tumaundu tuingi uguo gakorwo ndi hatikaini ya kwaga wira ndiciria ro kaundu na maundu ma menda wihokeku mwanake munini ugikorwo mwihokeku ndungiaga handu ha gwetha mbeca tora ndanahikorwo hi ndanakorwo hatikaini ya kwaga wira ndoire ngai akihiriciria ngioya ibuku to wira ndenda kuruta ri ndenda kuruta na andu a bengi na andu mari mawabici-ini henda utahandu Gute handu. Ndio tegiri bengi utahandu ndio ena mwito ucio. Yes, ni ngithima wabici na ibuku riakwa idea riri inyu mukoma wabici-ini ri most of the times andu matikora time ya guthii thoko ndu ndathia ngiberaga ati ni handu haume wabici ho ini ugere thoko ri ni he budget yaku indo cia cia thoko ni nguthii ngugurire indo cia thoko ngurehere ngari ni wahinga wira hwaini ri no kuinuka ni muthenya ucio ndarari na ngiri igiri yes kwa andu matiekuga gutina mawira just build yourself no menye gwe present wega no kore mwihokeku period wow ndungihota Tahorera na roga meirwo ni Cool Palace BNBs Limited ogenda kumakinyira kuhura 0748999000 na nigetha we roima jawa bururi ogenda kubook nigetha ogie na handu ugihuruka hindi no ya holiday na hindi no ginya Valentine ukori na Cool Palace BNBs Limited ofisi yo cia Muthaiga Square hali ya Wing C first floor room 110 nyumba cio cie Kiambu Road Roisambu, Ruaka na kuge koige koguo na we roima jawa bururi airport transfer turakohe free of charge koguo no aranirie na Cool Palace BNBs nigetha ugena mweke ucio wa kugena handu ungioka kuhumuka uko book tene nigetha mufangane na uria magakugira airport na maundu macio mangi mothe 0748999000 tumana Martin. Thank you so much Martin. Thank you muno. Etherado wa gukoma kabisa. Wa guikara. Thank you muno. Gurathime muno magenda. Thank you so much Murori wa Faruthi wa TV. Make sure wa subscribe nigetha ndukahituka gwona tabarira ici citu na nigetha hingo ciothe twekira story hau gako wa mbere kumirorera. Subscribe na like. Notige comment yako hau. God bless you.